Mushi wa thayo Shama modeli Shasheni yaku namba imwe Kumanya irofi Matura mothe Urathikereria Kigosho FM Nikulini hii mathia makegwatia twathie Kuina Kilabu ni turarihwa wega tutikunywa ithuĩ tuthire gutungata. What do you say about that? Tondu andu ingi maneo hanereria na hau riri ringi ukaigwa ni mambĩrĩirie kunyua we wanakoroku na ketukiuga no agitungataga mwana ucio na njira ya gitungataga nayo tondu ti ino ya mwathani riu ri uria nake kwigwatia thie ku gutungata hau na hwatia Nie gicokia kiuria kiu barothi ngugicokia mbicite Bibilia unjitikirie mbici Bibilia tondu ni njitikitie kiugo kia Ngai riria Aisiraeli matahirwo ri riria Asiria mokire magitaha Isiraeli ri ni makuire ikombe cia hekaru iria ciari kuria Jerusalem na magithie nacio thiini wa bururi wao mathie nacio bururi-ini wao ri muthenya omwe muthamaki nietirie ikombe icio ciarutagira Ngai igongona thiini wa hekaru anywe nacio njohi ena iruga etia ikombe icio ri riria anyuire nacio njohi heandikire ruthingo-ini mene tekeri uthamaki waku no wathira Ngai akirakara ni tondu ni ahuthirire ikombe cia kigongona kunywa njohi nacio ya gwikenia uthamaki wake wathireire hau njuge muini uria winaga nyimbo cia kigocori akoragwo hana gikombe kiu gia thahabu kia hekaru na kiagirirwo kunywirirwo tu o kigongona-ini nie ndaria mandiko tondu ndi ndungata ya Ngai gikombe giki kia thahabu tondu oini ni thahabu ya goro muno ri na ni undu ukenagia Ngai muno ri ainingi mahinyiriria haria mari mamenye ati ni thahabu ni ikombe cia thahabu iria ciagirirwo kuhuthirwo kigongona-ini kia Ngai koguo ngicokia ingiuga atiriri kai mutangitikira munywirirwo kigongona-ini mutige kunywirirwo ikendo-ini thiini wa ritwa ria Jesu amen amen kiugo kimwe ngwiciria na njui he mundu kiahutia amen.